Family imwe mwena wa Kiendege Ndaragwa nĩ iracakaya kũrwo nĩ ũmwe wao gũkĩrĩkana arakuire thutha wa kũnyua njohi ngananie. Kũratuĩka Eliud Maina wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ aumagarĩte nginyagia taũni-inĩ ya Kiendege itĩna-inĩ kuma mũciĩ mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ kũrĩa anjĩrĩirie kũnyua njohi na thutha wa ihinda inini akĩanjĩrĩria gũtahĩka thakame. Thaa ĩmwe rĩ nĩrĩo ndĩronaga TV nĩrĩo ndaiguire mũrango wa ringwo kuu ndamũria no ndanaria ndaringa kuu rĩngĩ ndĩroka gũkĩhingũra mũrango kũhingũra ndĩrakĩona Eliud ndamwĩra Eliud nĩkĩ araita thakame hau haha mũromo-inĩ nĩwe mũrona itĩkĩte kũu ĩhumbĩirwo gũtahĩka thakame na manyama ma mani. Gũkinya rĩ mami aramũria Eliud nĩkĩ ĩhĩ nĩ njohi mami wanyua kũ kwa wa mũtonyi hĩndĩ ona rĩu gũkinya rĩ ainamĩte ũguo no mathakame rĩu kwanja aramagucia na moko ũũ to nĩ marĩ makũmbũrũta maini ũguo aramaruta ũguo akĩmagũithagia thĩ. Nĩ ndurĩtwo nĩ my cousin na ngona hena ruo rũngĩ rũnene makĩria gĩtũmi nĩ kĩmwe nĩ tondũ ona last Saturday harĩ mwanake tũrathikire o nĩ ũndũ wa njohi na tondũ matirĩ na hinya rĩ tũrona nĩ wega tuoe ikinya ona ithuĩ nĩ ũndũ wa kũzuia ciana ingĩ na nĩ gũcakaya tũracakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe nĩ ũndũ kumana na ũnyui wa njohi itakinyanĩirie ikĩro na kiumia gĩthiru nĩ twahurũkirie mwanake ũngĩ anyuĩte o njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. Gĩkuũ gĩake gĩtigĩte family yake na kĩeha ona gũtuĩka mwendia wa kĩrabu kĩu nĩ ikĩtio ngono gũkũ ũthuthuria wĩgiĩ ngerenwa ĩyo ũkĩambĩkwo. Gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩte ona thengia mbara ya kũrũa na njohi ngananie ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo gũkĩrĩkana kũrĩ na inyuĩro nyingĩ cia njohi iraruta wĩra itarĩ na marũa ma thirikari. Ndanakiuga nĩ ĩrĩkũ araugirio njohi tondũ arakĩrĩo mũru ararĩo mũtorie thakame ĩyo yothe nĩwe raitire ona ndiĩ kana ararĩ na thakame yatigire thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ui matwehererie tu njohi nĩ matwehererie njohi nĩ ũndũ wa ciana citũ na athuri aitũ. No njohi no ithire rĩ ni no ngoro no njigwe ndĩna thayũ nĩ tondũ tũrĩonaga ciana irĩ ndĩu tũkona ta matakũrara tondũ rĩu nĩruo rũciũ rwitũ. Ikorwo wabici ya county commissioner ndĩrahota kũrũgamia ũhoro ũcio ithuĩ wĩra witũ nĩ twarĩkirie rĩu kĩrĩa kĩtigarĩte nĩ enforcement. MCA wa ward ya Rĩcaũ Gathũngũ wa Kamau augĩte kũrĩ na maabitha a thirikari magondereire wĩra-inĩ wao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.